14 mweri wa kerĩ thĩ ng'ima ĩkũngũagĩra mũthĩ wa kuonania wendo. Ĩndĩ mũthĩ ũyũ ũtaũragwo na njĩra ngũrani nĩ andũ ngũrani, ndũrĩrĩ oro gwata andũ kĩũmbe. Mũtugo-inĩ wa Kenya na mabũrũri maingĩ andũ magũranagĩra mahũa, kũheana iheo oro gwata kũrĩanĩra. Kũringana na ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oro gwata mawoni kuma kũrĩ mũingĩ, bũrũri wa mũgĩkũyũ ũroneka gũikarithio gaturu-inĩ ka ndereti ĩno. Na wamũira thiĩ na mbere rĩ, ĩ hihi we mũgĩkũyũ nĩ wonagio wendo ũrĩa kwagĩrĩire? Wĩihũrĩrie. Mũthuri ũyũ no rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩwe ndanamenya, no niĩ ndanamenya gĩtũmi kĩa njĩkĩre, tondũ nĩ mũthenya wa Valentine, rĩu ndakiuga ngwĩkĩra ndune, rĩu hau hangĩ ihũa ndigũkĩmũhe, ĩni. Ihũa rĩrĩ ndakinya mũciĩ ndĩmũigĩrĩre gĩthũri-inĩ gĩake kĩa Iburahĩmu, ndĩcoke ndĩmũgũrĩre kamũthugwiti ndĩmwĩre nĩko wendo ũrĩa ndamũnengera mũnene mũno. Ndereti itũ na amwe arĩa tũtũnganĩte nao, amwe maronekana kũhũra mũhũri ndeto ĩno, angĩ makĩregana nao na mũrũgamo wa atĩ arũme a Gĩkũyũ nĩ moĩ wendo, no wendo wao ti wa mahũa. Ũrurumũkaga ngoro-inĩ na maũkũngũagĩra o mũthenya. Mimi ni Mluya na nimeolewa na Mkikuyu. Kikuyu, Kikuyu men are so romantic. Leo amenigift viatu, nampenda sana. Happy Valentine's Baba Ren, nakupenda Mungai. Tene ona mũthee wakwa erĩgĩte kũhe tene ona anga ndarĩ ahe. Nĩ ma nĩ tũkenete tondũ niĩ ona mwendwa wakwa ndahete na hĩndĩ ĩrĩa ndoka ndaheo mwah, ndauga biũ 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 nĩ ndakena. Ĩĩ nĩ kuonio wendo no rĩu gaka ndaheo rĩ nĩ ngũthiĩ kũmũhe ĩĩ nĩgetha akĩone nĩ mũthenya wa wendo. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa twaranĩirie nao maronekana kwagĩra kĩene mũthenya ũyũ na amwe matirĩ na ũtaũku wĩgiĩ mũthenya ũyũ wa wendo. Mũthenya ũyũ wa Valentine ithuĩ andũ airũ Africans tũtingĩwĩkĩrĩra mũno, ĩyo nĩ mĩtugo ya athũngũ no mũndũ mũirũ nĩ abatiĩ, ithuĩ ta Africans tũbatiĩ kũbanga mũthenya ũyũ ũrĩa tũkũhota gwetha irio cia ũmũthĩ na bithi ya ciana citũ. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, niĩ ndigũkĩmenyaga ũhoro wa mũramĩta atĩa? Valentine niĩ ndiũĩ ona ndamĩigua rĩu haha. Nĩwona niĩ nyuma kũrĩa, nyuma wĩra-inĩ rĩu. Nĩ andũ ndona ngari harĩa ĩ, ndarigwo ngari ĩno nĩkĩ ĩrenda. Ĩkĩgarũrũka ndaikũrũka nĩguo ndĩrakĩona mũkĩte haha. Ũguo rĩu niĩ ndiuma na ũhoro na Valentine niĩ. Anja yakwa niĩ nĩ gũkũ kũrĩmĩtwo menye nĩ atĩa ngũthondeka kũndũ gũkũ. Wendo nĩ ũrugarĩ na arĩa me thĩinĩ waguo no mamenyaga harĩa wĩihũrĩrĩire. Ũkũngũĩri wa wendo to mahũa ĩndĩ nĩ kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ ya mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyutu.